na mutirio. Ukoja nieta ni nyendete indo ta ici. Actually beautifully. Digane kama huagitanga pesa cia kwa kuria university akarehe hikia thaka owe. Ona haro urenda kumuhura ni kumuria angirehe hikia te thaka ta githemba ta giki. Guku riria kwanja nyina atari kuo. Na ariko ni ngumenyete ni muroka ndingi atinda ngihura thimu ingi na ku. Riu mugwika uguo feel free. Sawa sawa. Siko. Na gaka getagwo wanja. Ici nä indo atiriri ugwika uguo reke ndimutume nduka no mugire kanyama choma no guthie nduka gati ni mimi asa ni yo mutuma ekeria reni ugwika uguo gweciria gachoma nä kega tondå ndona nä må kwambätie kånyua kä ndå gachoma nä kå kega gätiguo rä u no kinyagia ndigona å mwe wanyu niguo baki na uyu ni hot cake we ni nditando mani ni nä gå teng'era rä u rä choma na ngima kama utarä hakiri gå nä arengatire må irä wa wä ra mena må ndå å gwä two David ndiramenya nä å rathecaga kana nä Kamau kana nä David å rä a wangä tinä rä u gå kå rä tångia rugä rwo nawe Kamau harä a kå må nyitä ra no mwä rä o ona we thiaga nduka harä a kå må nyitä ra maya Ngai no kå må ra no mwä kate kumuua ä katä rä kana we wathia rä rä u no beautiful ndiramenya ngå tigwo na rĩu reke biarĩre no rĩrĩ ngũri Kamau akĩmũrehe gũkũ nĩ kũmenyete nĩ aramũhe gĩa kũrĩa thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria ndĩramũnete cia pocket money mũgũre nacio nyama rĩcio gereno sawa sawa ngoja thiĩ gũkũne mbeca thiĩ mwĩre ũguo kwenda ndũiganĩre nduka thiĩ mwĩre na ihenya mũke na nyama mbeca nacio nyingĩ pocket money sawa sawa Ujilio wetagwo ate uga wetagwo ate Ansa kayo kire thoni ate muthoma na Kamau Kamau nä kä mwana gä akwa tigara kä renda kå ndakaria na kå må rehe gå kå no nä gä eka wega må nä kå må rehe tondå rä u rä niä baba wao rä baba yao ni ndume na rä u niä kwanja nä nyendete tå tå cirimu kwanja tå guo rä na wä na thoni wanja kwanyu nä kå nai nä kuga atä rä u kamå iria kau å gä two cikå magä å kä te na må ndå å gwä two Kamau rä no tå gä cagåkagä ria ngatho nawe gå kå atä rä ndå kuona å rä a å rangainia wega Gariga uko tari kwaku no kwera andu angi marigariga kwenda tari kwao uhoro waku madam ni woka we niwe wetagwo Devi ni njitagwo Devi okay he mundu ndirenda ekũnjĩrĩte njuke njere gũkũ etagwo Njogu mundu ucio uranjira witagwo Njogu ri ni ndimũĩ eka gĩkorwo nĩ tũrarĩtie nake igũrũ rĩake ngamwĩra atĩrĩrĩ atĩ anjarĩrie mũndũ by the way I've been longing to date someone like you for several years. Hey, God. Rĩu excuse me tiga kũhe ng'ano nyingĩ nĩ ũrerora ũkĩndora ũguo rĩ nĩ hana kũ date mũndũ tawe hatakĩrĩ kĩndũ itarĩ no I'm not your type my dear madam yes kinyagia ndĩcokerie ngatho na rĩ kainĩ atĩrĩrĩ reka ũcokerie ngatho I'm telling you like my God tondå hatirä må ndå rä reka twä cokerie nä ndiona inyuä må rehetwo gå kå nä Kamau ti å ndå å ngä nä tiguo ndä raigua må kä mä ta bwenge njega
Hikora. Kama utekumenya. We atiriri, we nowe washimani wake na urajuria ciuria ihana uguo silly. Kau hana atia? Niguo madam no. No, we na mitugo mioru muno. Washimani wana kuigito haha ukio uragia andu aria maraingira haha ciuria ta icio. Twega tungiuka ri, ona we ndungioha korwo ni we. Aca ni ndukanjarire tareke ndute thimu uhurire njogu. Muhurire kora tutisha ri ureciria ithuĩ nĩ tũticagwo. Madam. Aca ndukajiguithie. Riuma itherũ kwa tamenyaga itherũ. Riuma itherũ njogu gũkũ thĩinĩ ona nĩ agwetereire na ekuhete strict instructions ngũtware nginya kuo. Nĩtũgũthiĩ madam. Na ũhoro ndũgagĩkinyĩre njogu. Nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩ sawa nĩ tũthi tiga. Yes, I apologize. Yes. Nĩguo 50 mia 50. Musie nĩ guoyo madam. Musie rĩ nĩ guoyo. Yes. Kile Kenya Kukutisha tu. Yes, come in. Muhes. Roa kumuhes. Nĩ atia? Nĩ kwega biũ. Nĩ mũrigo ndakũrehera. Nĩ wareha mũrigo? Ndarehe. Wĩna indo. Nĩguo. Nĩndona. Cokia mũcene harĩa. Yes. Nĩkĩ twarithie? Indo. Ndwehere. Thank you. Yes. Yes. No hinge mũrango. Kubafu ndwehere. Nĩ ũkũigua wega mweci. Kubafu. Hello. Nani gwetereire kahanga kau. Rĩu rĩ twendaga gwĩka atĩ na ũũgĩ gĩtigakĩmenye ona kĩamenya maũndũ mangĩ rĩ gĩtigakĩonere. Yes, karibu sana. Otherwise, how are you? I'm doing fine. Woko wĩkuĩte o ũrĩa. Ndũrakĩmenya. One rĩu rĩ ĩanga ndũrĩ itherũ. Niĩ wahũrĩraga thimũ ndamenya na niĩ no kinya ndĩkinyie ũrĩa ngũmicĩte. Rĩu dry spell ũkoretwo nayo. Nĩ kũũria magĩrĩra nĩ ndĩraigua kinya mwĩrĩ kaũndũ. Rĩu ngũrigagwo makaĩ ũtarahũrĩra. Rĩu rĩ mũtumia rĩ nĩ athire BBI. Rĩu athiĩ BBI rĩ na kũu Naikuru megũthiĩ campaign Nakuru, Nyahururu na kũu na nĩ megũikaranga. Koguo ndũretigĩra. Rĩu niĩ ndiretigĩra kĩndũ. Rĩu ndeciria atĩrĩrĩ rĩu rĩ BBI athiĩ na kũu na niĩ ndĩ na BBI. BBI ya gũkũ ti bibi ingine. Kwanza hau mũno. Nĩ bibi ingine. Mimi ndio bibi ingine. Ona wa mwisho barogire atĩrĩrĩ ndiĩ kana no aiguire. Kama wewe ni mwanaume na uko na uwezo wa kuoa bibi wawili. Agĩkorwo nĩ mama kaunti ũraiga ũguo. Hatirĩ ũndũ. Koguo niĩ rĩu ndĩ sawa. Rĩu nawe rĩ gĩgũkuona wĩ kaunti ng'ima. Wĩrorere. Atĩrĩ ici nĩ indo. Tiguo niĩ rĩu ngĩũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ gũthondeka na dry spell ũrarĩ nayo. Niĩ ngoretwo nayo na ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ ĩno tũramĩambĩrĩria o haha tondũ nonya nĩyo ĩkĩndehire. Twatio haha no rĩrĩ mwanake wakwa rĩ Kamau egũkũ arehire ahiki a campus ndikũĩ nĩ ararehe na nginya nĩ hithĩte ndiramenya harĩa rĩ rĩu niĩ nguona twĩke ũguo ĩ Reke nyambe hũthĩre ladies menya no nginya ngĩthambie kaunti ĩgĩkorwo ĩ theru. Wambe ũthambĩrie kaunti. Thambĩrie nĩguo rĩu twambĩrĩria maũndũ. Nĩ gũthiĩ biũ. Rĩu gwĩka ũguo ĩ ndikwenda maica nĩmenye wĩkũ. Ndakere nyina tondũ e mũcene ndakae kuga atĩrĩrĩ baba alikuwa ameleta kihiki kingine kilikuwa na kaunti ina kaanji ndikwenda no gwĩka ũguo ĩ nĩ kabarĩrĩ wathiĩ kũrĩa ladies rĩ tucoke tũthiĩ my bedroom nĩ nguoya kanyamũ haha ga kũnyua nĩguo maũndũ maitũ mothe kũ nĩguo reke nguonie kũrĩa washroom ĩrĩ nĩguo yes
Nĩguo thiĩ rĩu. Kumbe na newe no me ora maketi haha. Tumenistua. Niki bado reka na maneno maya. Kota tahe ni nokeni. Tahe ni nokeni ubodi kwenda. Ukijua Kenya nimepitia. Huwezi ongea. Babe. Nimepitia shida. You can't imagine Kenya mimi nimepitia in this house. Tatika uri mose kwa jole na go. Tahe ni di uri mo ni di kohota. Ate fair. Ni tahe ni di na dress pele yako. Resi atigete oru atia. Hetai hakili. Fair yako mtu yako. Yani modo mekinya tawe nduri kinya ya ni gukuhe horera ngoko igana niko gorokaga we na ndungikio ine ona no uge ikwaji atia niko ja kuhe igana niko nitara ndenda more than 3k utige uri mocio koragwo we naguo igana niko ndo yako ndaruta ku 3k ndaruta ku nyimwe ye ona njukaga maguru kuma tauni na mundu angikora na uge ore we na kino ore yani we mugima niguo uko tukiragia hostel tutingiaria ni mbere na bwa tegike na hate ni mimi kuko ni fafa ona ndo kimwe nilo ria hana ni woni ndakoragwo na mutu mwega ure ciona ni nyandereire bwanirira makiria nigetha menye uri muri oba we naguo niki njage kwanirira ni undu wake tahe ke ni thie ndigio uri mona thi na dress pele yakwa bibithikiriria no leta baby Guongerere kangi. We ndira igua ma Riu tugwicokeria ngatho. Umuthi gutiri undu Riu tiga kinya kurara. Ni aure Mpaka te. Wa Gwiraga wekuo. Anga nikarakuwa na ihenya. nikarajo na nyatire Ni ndacimenyerire. Riu ici kwanjeri. Riu ndigikundaga muno. nikio riu utari urathia ni ndake kuginya taitari na hima wona na hinya joint Joint ni sikugia hinya. We ngoja uone mpira bado haijaanza. Saa hii ni warm up. ekekira tukuaga na kaule kegure hele igana ni igana gukugotha we tiga gukuga ni raguthwo ikwenda uri mucio we naguo ni rahete ka ndurahe fair ni gukuhe no ni mundu romeo riko ndangikuhe fair ndangiko yani nginya gutiri ndangiko satisfy ni uri mo riko we naguo gugikita gwika atia ona ti uguo fair ni gukuhe no ri ria mbothikirinde niki ndwarie fafari akwenda kuhura kindu atiki imagine leo ndigire haha akutinda kijeka jiko imagine athiurukitie gukuguo thia kenda kuhura kindu onda kugabere ramenya ati wikama thiurukitie nyumba eno atia nengene rafiu na no mnyore ma desekire nyumba eno thiurukitie gukuguo thia gathiurukio ni fafa ma tamenya fafa ma tamenya gietheciria gwi fafa Saa hii ni nini? ma Ni warm up. Thaici ni warm up. Niĩ kwanja gaka ndanyua ri. Esteem ithiaga epandite ati. Epandite uguo. ndĩrenda ũndute rĩu mabiũ sweet Ati? tatigĩre no kwanza na kũu baby Ngũrute ki? kaitandute mabiũ Ngũrute ki? niĩ marĩa ndĩraigua rĩ ndute mabiũ nĩ tondũ nĩndĩraigua ta ndĩrenda rĩu niĩ ona ndikwenda drinks Ndũkwenda drinks? Ũraigua ũkĩenda? Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ gwĩcokeria ngatho. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ gwĩcokeria ngatho. imagine fafa kama wake wenda kumenya uguo muguthiruruka kana uguo ndakumenya na fafa ni akoragwo na hakiri ekuona ndu eciragia kana ti mabisi ungiona uguo ni ahikiende email I'm so sorry just needed a shoulder to lean on baby kwenda uguo niki nginya ni unatumanya ni tari mwiriga uria ungi wa mares wi haha baby tigorimu
no tondu riu nigetha maundu matikahitane muno ri nguona atuike chacha tumirio guo kamira kingi nikiumite nyumba tukoro niki kioru nawe nie wage kuhe fare no tumenye no kende na dress fare ni uri mocio ndikwenda ila nyume na kimwe fare kana package wenda ati asagora kimwe fare ndukiri obviously tigirethi na kire dress fare yakwa tani tuthi kuria turathi no rute makuo maya kamwira amenye ri tokwa turikiti we tureka wina ma nenda package very obvious tani tuthi tigori mocio ina guo wina ma niki ebu tuende tugethie Sio marenda gutonyio neni ndoka ika kuma na mucemanio wa andu akuru na ndikwiritwo uhoro waku cucu ni ndirakiona ndikwiritwo ni ndikwiritwo kuma na mucemanio wa riri cucu wa andu akuru na tondu wakura uguo ri gukura niguo gukiga gukura ni na ndakwira undonyie muciĩ ũyũ na wandonyia niguo na nguriga gwatiriri ni acio marenda gutonyio ni ha gutonyia ri ndi mutonyia biu ni ha gutonyia ri ndi namba ngenda tawe niguo ngenda tawe riu tiguka guku niguo ona ciu ari kuo ni muheci ndari kuo ona mundu uria utari kuo ri kaba kwaria mamadamu ngwire mathiri ona muthuri wake ti Njogu ndari kuo na muheci nake ndagithire na ikuru mucemanio wa BBI riu guku gutire mundu no ni ndi kuo riu ri ona ti kuu nyuma ukwendaga u riu ri muheci mudogo ari kuo muheci mudogo guku gutire muheci mudogo na niwe gukwiraga atiriri muheci ndari kuo no nite kuo no ndari kuo ucio nguga muheci tawe niguo wigana tawe wigana tani reke ngwire biu njira ndenda Kamau da onake ndari kuo ndahera muno ni gukuhenia ona korwo ni ndiraiga kirathi kiria itariri ndaguthaitha biu unjohere tafadhali nata makabibia na endo neka wega ni njui ni ma no na reke ngwire mundu ekaga atiriri no na ngikoro nduri na kindu ira mundu nigetha mundu agukwenda ni wagukwenda no ngikorwo ugatumite yani god na hopes ingi cia iguru muno no ene gutingudio oko tarora riu nginya urona nginya nduri nginya na fare na niguo gukunjeiga kirathi kiiguru ona ugigituika kama umu tamba undekie cucu ndiendaga andu akuru makinyitanyita uguo matikagwatio kuru tafadhali ugo ukwendaga u Kamau ekuo Kamau ekuo no tige kundora uguo ndiendaga andu akuru makindora uguo gukura niwe gukura ti wega ndi gukura ona weri ona nyau nguru iria inyuake I'll be humbling myself every time. ene tarjama kwa maya to tikira to turehete Kile kitu turehete guku bibi ni uhinda yakwa Kamau ndaigo hingure nyingira naguo Kamau arehire nginya marecibia ni guku andu a timu iria ngi Ngai baba ni oya manyitanite Ngai kanya ni guthuku Jehova ndironaga marecibia ni ngathĩti ni Ngai baba kumbe nginya guku ni bibi ni heto gianyitwo baba ni nake ri ndagi ngoire tiga ni gakuo gaka gakuna gacuiri ndakwira umuthi tungĩoragirwo guku na nĩ ũkĩona baba ndarĩ mũtwe mwega Kamau ekuo Kamau ndukamake Kamau ekuo ari kuo niguo ekuo tuthi ukandonyie tamba utige cucu ati tuthie ngagutonyie ukandonyie gutonyie tamba utige he handu tamba undekie ati tuthie ngagutonyie ukandonyie gutonyie kandonyia kuo
gutonyie kuo ndungikiugire uguo onayo takire mũru titonyagia andũ akũrũ niĩ hagũtonyia rĩ tonyagia andũ mena kĩrĩa ndĩ mwega ndikugĩte ndĩ mũru tũthiĩ no tige kũnyita mũno tũthiĩ na nĩ ndĩratigĩra mũno cucu ũrĩa ũrandora ndiendaga kũrorwo nĩ andũ akũrũ kaona meciria mabuthu atĩa we nĩtũthiĩ ũkandonyie kuo nĩtũgwĩka atĩrĩrĩ ĩno nĩ athithi ũhinge mũrango ona ti kũhingwo nĩ njũĩ thaa ici athiĩ gwetha mũhiki nĩ ndĩmũĩ nĩ gĩathiĩ gĩthuri rĩu tũkwambia koguo no twanjie packaging ikaharĩ ũndũ ũngĩ good thaa ici nĩ gũkaruta agakorwo pray at least higa manyau mau na obviously baby tũtige nguonie. Let me show you. Today I'm gonna show you potatoes to put. Hiya. Definitely. Seriously, tarabaka. Karibu tuendelee kidogo. Nikirushi wangu takupa. Koma, kwa nini ngetoria jiare? Riu no cio nyingi. Niki kiuru nago kuketo maundu ma turirekia thaa cigana? Madafu mako ya mama nyayo utaingia githaa. Kai utubo na mudu. Ndia. Kariwe, Kamau. Niki yangu leo kukuno kile geti nyo kirora. Riu uri ona mudu ati ukaikira geti nyo gogo guku. Nyumba pilika cia kwa. Pilika cia kegwire. Heke hiki ke hahaja. Ndio horo akihiki. Ikati coka geti ni wira. No heke hiki ke hahaja. Miji kigondoro na roreria we kiki haja kiranjuririria niguo no menye tareke ngurie kamo kawari kiumbani yehe ndiari kiumbani no ko ni gathire gakiagira ira kiki kingire ndikire kingire sawa soso kire kingire kira nikio giki withondeke Kamau ndigoka ati woka ndigoka ndoraga gwethaga ndago mothe ngwerehe nginya guku ndwakindeire muno niki gwathire riu na wamenya guku atia ndangajuriririe ndinama githukite riu nikugwiciria ukithiciria atia nawe tiwika atia oka kaitana twikaga atia nawe kiuria giakwa ni atiriri niki gitumaga uke nyumba cieni ona nduhuri ona thimu ndungikihurire ujurie kandi ngo giakwa itari kuo ure thimu oguo udwaga kunjoera thimu kama ure noguo ona guka utangienda kunyona tonde ndukirura kiuga ndi mukuru riu ni gukimenya umuthi ndigukaga ni undu wokuru ndukugirio ni guka nyumba teno guo utaheanite information ona di mundu ucio wa witu wa gate ya kuhingurira gate atia heana information atwaje mundu ona nyakiha akinya rutha rwa guka ono ni ndio no akuhingurira gate ni akwa ni ngumenya ni haikihikira na kufuri korwo ukumenyaga ni nie uhinge ndingihikira na kufuri nani ono kwanja ndigoke ukige gwika atia ndukigwika atia ngiri mwendwa waku ndigahoya permission ya guka kuri mwendwa ndimukuru nari yakuguthandurira uguo mbeca uguo ri ngakuthandurira ri ndonaga ndithio ndonaga ukuru wakwa riu ukimenya ngiukire ni undu mothe ndigikurekia ndikurekia niki mothe asanye ndikikomara shuno ka ndikurekia nawe ukomenya ndithiso bari guku we baba ukenge atia ya kitukura ndaigua takwari ona akende tumiakire mundu metawe atia agwikaga atia kayo reka atia ni baba orero uguo kaitha uguo riu thiĩ kũrĩ baba thiĩ tikenda asa we ni rikare hure rikare yakwa niĩ nĩ rikare rĩa cucu wa ngoma uti upisi kidogo ni kwe mdogo Goro kanini ndikwenda kanini ndikwenda ni kiwe ahasa sadi ukazuri arokatia
Akikwenda nini wewe? Nikwenda.